Theophilus TV, Murata wa Ngai. We muthondeki, we mumbi wa riumba, niguo ndagutua, ni uhihinyete, ni uthondekete, ukandura kandua, Ngai ukiri ungenda. Hallelujah. Ngai witu arogocwo na kurathime na gwike maundu mega. Njitagwo Reverend Rachel Wakuria, na makiria maugo ni honokete. Jesu ni mwathani. Oka gugwitira mahoya Friday ya mweri 5 mweri wa 8 maria tumetaga our monthly prayers. Tugakorwo kuria itura ria Njathaini Gomogo Marurui. Tukunyitete ugeni na wikaribu sana muthenya ucio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 na mune mwaka uyu. Ririkana muthenya uyu munene wa Friday no hindi ya monthly prayers tugakorwo na ihinda ria guthaitha Ngai iguru rigie ithurano iria twerekeire. Ni tugathaitha Ngai iguru riakwa na iguru riaku, iguru ria njiarwa citu, tuthaithe Ngai iguru ria athuri aitu, tuthaithe Ngai iguru ria atumia aitu, tuthaithe Ngai iguru rigie aciari aitu ona ciana citu, tuthaithe Ngai iguru rigie mawira maitu, tuthaithe Ngai ona iguru rigie matura maitu na micii itu. Ni ugoka tondu ni Friday ya mweri 5 mweri wa 8 thiini wa monthly prayers, na ni muthenya ucio tugakorwo uri muthenya wa mathaithana. Ngai akurathime no goka na murata. Ungida kumenya haria Theophilus Church Njathaini Gomogo iri ni haria umanite na Nairobi town. No ugerea Marurui, wakinya Marurui ni kianda kia Marurui uguikuruka o hanini na ni ukuigirwo handu hetagwo Gomogo stage, ukuigirwo maguru. Kana hi umanite na Nairobi town no woe ngari cia gukana Kahawa West uke wigirwo gatagati-ini ka Zimmerman na 44. Ni hari ndaraca i hau, wona wacukira hau ugakora nduthi ci hau, woe bodaboda emwe iri hago ciringi 50 makurehe ginya Theophilus Church Njathaini Gomogo Marurui. Umanite na Thika Road ukoimira haria stage ni ya Thika ukeginya Roysambu, woe matatu cia gukana Kahawa West umire hau stage ni ya Gomogo, woe bodaboda. Ona wona ugitwikaniria kiwanja ndukana make ni kiwanja kiu ugatwikaniria. Wi karibu sana muthenya ucio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 hindi ya monthly prayers. Ni tugakorwo na ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, ona ni Reverend Rachel no gakorwo ho, na ndungata iria ingi itungataga thiini wa Theophilus Churches na tungatiria matungataga makanitha maria mangi arata aitu. Na oho ni tugakorwo na Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndukanatire na muthenya ucio tukauhitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Ngai akurathime ukihaririria guka muthenya wa mweri 5 Friday hindi ya monthly prayers. Rathimo ni Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wow, karibu sana tafariri-ini ya gituamba-ini kia Jehova haria tucemanagia nawe kuma muthenya wa Jumatatu nginyagia muthenya wa Juma cihanda thaa 8 nginyagia thaa 10. Ni ndiracokeria Ngai ngatho na ngamura ni mwega na ni mwagiru ni tondu wa gutuhe mwiki ungi na muthenya ungi mura nigetha tucemanie haha nigetha tuigue maingi maria hariririe muthenya wa umuthi kana uria arenda kwarianĩria na ngoro citu. Mwathani Ngai tuhe ugoci na tondu Ngai mwega na Ngai mwoka ni njio nawe murori wa Theophilus TV haria hothe utomukagira uri Ngai ni akumenyereire ni akurĩithĩtie ni agwakĩte maundu manene na mega na nikio atugomanithia muthenya wa umuthi nigetha tuigue uria arenda kwaranĩria na ngoro citu. Mwathani Ngai tuhe ugoci na mĩaraho mĩega ni honokete na Jesu ni mwathani na ni ngwenda tuhoe na nigetha tukorwo tukiambĩrĩria. Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ni ndanyiha nyarĩrĩ ciaku Mũrungu irone kigongo na kiama
ngikwambararia ona ngigutia muno ni tondu titheru gutiri ungi tawe gutiri kindu kiri muhuro uyu wa riua kana kiri kuu matu-ini kingirigithanio nawe no wagiriire kugocwo no wagiriire kwambarario mahinda mari mothe ni ndagutia na ni ndatugiria ritwa riaku itheru ni tondu wa mwekio ungi na kanya kangi urikitie gutuhe no gacoka gutugomanithia thiini wa gitabarira-ini ya gituamba-ini kia Jehova haria tucemanagia nigetha tuigue uria urerekoranirie na ngoro citu na nigetha tuigue uria uhaririirie muthenya wa umuthi na ni tondu ndwaraga metha utahaririirie aria akuria Mũrungu wa Isiraeli ona kiria kiririo ni ndiragigucokeria ngatho na ngakwira ni thengio ni tondu no warire metha ona ni uhaririirie ri ona kiria tukugayana muthenya wa umuthi ni uhaririirie kigongona ndirowe undu cio tari undu wa kawaida no ni ndiragigucokeria ngatho na ngakwira wi mwega na wi mwagiriru na ruki kigongona kia mucio wa matu-ini ningikuria tuka guturekera mahia na maganu maitu mothe maria twina tutwe kigongona kiama twahoya kurekerwo ona gutherio ni wina tondu we niwe thuthuria ngoro citu na meciria maitu thuthuria ngoro citu mathama ya kigongona kiama na kungikinyanira kwina undu ungitwicukira ndaguthaitha kugera thakame ya Mũrungu wa Jesu Kristo ĩrĩa ĩtikire mutharabai-ini tuthambina nigetha tutuike aguthera kigongona kiama twahoya gwitikirikana we Mũrungu wa Isiraeli thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi ni ndiragigucokeria ngatho na ngakora ni thengio ni tondu wa mwiroreri wa Theophilus TV haria hothe ari Mũrungu yure nthejo matini Ngai we ni wo moe na maritwa mo kigongona kiama samania na mabataro mao mundu kigongona kiama rege kiria mundu eriririe muthenya wa umuthi amukira ni tondu ri Ngai na no ndiragigucokeria ngatho na ngakora ni thengio ni tondu wa Bishop John Githire na mari na Reverend Mam kigongona kia mucio wa matu-ini ari baba wa matu-ini the directors my father and my God of the Theophilus TV ni ndakimaiga moko-ini maku Mũrungu wa Isiraeli kiririria kumeka wega Mũrungu wa Isiraeli marithie mamenyerere kigongona kia mucio wa matu-ini magitire no mamurani na uruothe wa mucukani tathi na iguru na mitego othe marategerwo ni mucukani tuko wa kumategurira umuthenya mwega ndamakunikire turitha kamya ya Jesu Kristo na ndametiria rurigoro maku aku Roho Mutheru mamenyagirire mahinda mari mothe na mwa muthingu na iko gumo no gocini ciaku ni ndagigucokeria ngatho na ngakora ni thengio ni tondu ona wa story na tuhuthagira kigongona kiama mija thakame ya Mũrungu Jesu Kristo iria itikire mutharabai ni twaregana na hinya wothe na wala wothe wa mucukani na guo roho wothe wikagia wa confusion wa kurehe attack Mũrungu wa Isiraeli ndagukanja na ndawagithia hinya thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi ni ndakinena macini ciothe turahuthira moko-ini maku Jomatini Ngai baba matini cithondekete na moko ma andu no tocikunikire na ituria thakame ya Jesu Kristo na tocietiria rurigoro maku aku Roho Mutheru reke tuciguthira Mũrungu wa Isiraeli tucihuthire ota uria ungienda ni ndagigucokeria ngatho na ngakora ni thengio ni tondu wa my producer ona my camera person na ndakimani na moko-ini maku Jomatini Ngai kiririria kumeka wega Mũrungu wa Isiraeli ndametiria ugire umanaga na kuri makihuthira machine ci Mũrungu wa Isiraeli mahe ugire umanaga na kuri kigongona kiama ona guidance ya Roho waku Mutheru na wa muthingu na weka uguo ngumo na gocini ciaku na riu tugithi kwambiriria tabarira ya muthenya wa umuthi twetie kiambiriria kiega gitagati na tucoka kurekeria turi thiini waku ngumo na gocini ciaku baba matu-ini ndaguthaitha huthira uta uria ungienda ndahoya kunyiha muno wa banale ndahoya kwagwa Mũrungu wa Isiraeli uonekane ni tondu ri Ngai na ni thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho amen amen, amen. Waigera itura ria Sodomu Ngai akiuga niakondoa itura ria Sodomu waganu waigera itura ria Sodomu Ngai akiuga niakondoa itura ria Sodomu umai mwithare mutioke twithare ino niroka kondoa umai mwithare mutioke twithare ino niroka kondoa umai mwithare Ngai akira Loti umai na ihenya na ndwa nyumba yaku yothe Sodomu ni kuhia Ngai akira Loti umai na ihenya na ndwa nyumba yaku yothe Sodomu ni kuhia umai mwithare mutioke twithare ino niroka kondoa umai mwithare mutioke twithare ino niroka kondoa umai mwithare
naihenya mũtike hũgũre. Umai mwĩthare, gũtioke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, gũtioke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arataku ũmere methare. Umai mwĩthare, gũtioke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, gũtioke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Gathoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Gathoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, gũtioke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, gũtioke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, gũtioke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, gũtioke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, gũtioke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, gũtioke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, gũtioke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, gũtioke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare.
mwego tonduri mwarereria ukira kirende uria utari wehia akorwo ari wa mbere kumuhura kirende kiguo ikiura umwe kwa mwe mutumia onogo kimenye Jesu wewe mwarereria Jesu we mwarereria Jesu we mwarereria Jesu we mwarereria waragereria leo makwihokete Jesu we mwarereria Jesu we mwarereria Jesu we mwarereria waragereria leo makwihokete mutumia mumaraya akimenya wehia wake agiuka agigusharia agiguthambia na maithori akiuna shufa wake agikuhaka maguta agikuhura na nywele ciake akiruta igongona riake kirende kionogo gikira na ngoro ciao korwo wi munabii ungemenya tene mumaraya Jesu wamenya uguo ukiarereria mutumia okira gikurora akimenya wewe mwarereria Jesu we mwarereria Jesu we mwarereria Jesu we mwarereria waragereria leo makwihokete Jesu we mwarereria Jesu we mwarereria Jesu we mwarereria waragereria leo makwihokete Jesu we mwarereria Jesu we mwarereria Jesu we mwarereria waragereria leo makwihokete Victoria gaitwa hana mwathani gaitwa heo goci na nikena muno nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũtũ ndamira ati nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo mwathani gaitwa heo goci na hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩrainĩra Ngai ndiũ kana nĩ mũinagira tarĩ kũmũrutĩra ũramũrutĩra igongona rĩmwe mwathani gaitwa heo goci Ngai arotũteithia na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mũtugi nĩ tondũ kuma hĩndĩ twambĩrĩrie tabarĩra ĩno nĩ akoretwo arĩ Ngai mwega ni akoretwo akĩranĩria na ithuĩ na ni akoretwo agĩtũruta maũndũ matiganĩte na gũtuonereria njĩra iria twagĩrĩire gũkorwo tũgĩthiĩ nacio na ndakũria thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nĩ harĩa tũrĩroraga ũrĩa tũngĩkorwo tũgĩkũra tũrĩ thĩinĩ wa mũthingi wa kiugo kĩa Ngai na hena ũndũ ndĩrabundithagio mũthenya wa ira nĩ tondũ tũtingĩhota gũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa mũthingi wa kiugo kĩa Ngai tũtarĩ na mahoya mwathani Ngai heo goci ũguo oho tũgĩthoma ũhoro wa kũiga mĩthingi itũ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai oho no tũgũthoma ũhoro wa kũiga mĩthingi ya itũ na njĩra ya mahoya kana to adapt a prayer life mwathani Ngai heo goci na tukiaria ũhoro wa mahoya nĩ makoragwo na njĩra nene mũno tondũ kĩndũ kĩa mbere tũbatie gũkorwo tũkĩũria mahoya niki mwathani Ngai heo goci na tuhoyaga niki kana importance of prayers mwathani Ngai heo goci na maũndũ macio mothe rĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora nĩ tondũ nĩ kũrĩ normal prayers na nĩ kũrĩ fasting prayers na maũndũ maya mothe tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mahoya nĩ tũgũkorwo tũkĩrora nĩ tondũ Jesu Kristo harĩ ndĩmwe akinyire akĩra arutwo wake atĩ maya nimo maũndũ marĩa marĩkaga namo mahoya maya nimo mũrĩhoyaga because prayer it is important thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũkristiano nĩ tondũ Jesu Kristo hĩndĩ ĩrĩa arutire arutwo ake akĩmera ũũ nĩguo mũrĩhoyaga nĩgetha ma adapt the prayer life kana mũtũrĩre wao mawĩige na basic ya mahoya mwathani Ngai heo goci nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tuga nĩ tũkũiga mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa mũthingi wa kiugo kĩa Ngai hatarĩ mahoya nĩ tũgũkorwo tũgwĩte mwena ũmwe no nginya tũige mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa mũthingi wa kiugo kĩa Ngai na also thĩinĩ wa mũthingi wa mahoya wĩ mũkristiano harĩa hothe ũrĩ mahoya nĩ marabatarania mwathani Ngai heo goci
na nigetha tuone ule Jesu Kristo arutire aruti wake tondu wa mbere kuhoya it is more of asking kana kuhoya nita kuga uheo Mwathani Ngai tuheo goci makiria ithu twaragia ruthiomi ruru ndiraria ruru we uthikiriirio raigua kuhoya nitwini ungithi he mundu akoro ena kindu na nirabatario nikio ri uthio kamwira he na when we are praying kana hindi atukuhoya ni guthi tuthiaga mbere ya Ngai tukamwira maundu maria tubataritio na maria turendeke atia atuhe Mwathani Ngai tuheo goci na hindi ciothe hindi ria mundu arahoya kuheo no nginya ukihoya kuheo no nginya you open your mind, you open your heart, you open your life to God. Mwathani Ngai tuheo goci otore ungikorwo na murata handu tarunyana gatwana most of the time twana tukoragwo tu very funny muno na mumanikio mandiko magai matiraga ati naguo thamaki wa matuini ukaingirwo ni aria menyihagia tatwana kana tuona tutikoragwo no higa thiini watuo na tuona tukorwo tu very funny ni tondu kana ni gathia gakera karia kangi ati maundu maria kagere maybe nigakugeragia gukorwo kucheza ile kalongo na maybe kamedungwa ama kamegogwa niugwa gagithi kwira kana karia kangi ke open muno ati uria kuhandikire kana gakanarita story of what has happened Mwathani Ngai tuheo goci na no wone ithu miturire itu our God should be our friend ati niturikoragwo na that confidence ati ndingĩigua thoni ngĩthi mbere ya Ngai kumwira 1 2 3 ati ndingĩigua thoni kana ndingĩigua ndingĩremwo nĩ gũkorwo ngĩthi mbere ya Ngai kumwira nĩ hĩngirwo kana maũndũ mana nĩ matiganĩte Mwathani Ngai tuheo goci na nikio muthenya wa ũmũthĩ ndirenda turore maũndũ wĩgiĩ mahoya na ndakurie kuhoya niki na nidio no kundeithĩrĩria na gĩkũũ kĩega but I know it is more of asking Mwathani Ngai tuheo goci na thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 6 leke tupe tuhena maũndũ maigana na ngona tuthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 6 tukomberia haha mũhari wemwe na ni Jesu Kristo waragia ciugo ici akira aruto wake na muhari wa mbere mandiko magatwira atiriri wimenyererei mutigikage ciiko cianyu iria njega mbere ya andu niraga aruto wake ati makoma makimenyerera magika ciiko ciao iria njega matigekage mbere ya andu matigekage maundu nigetha maganwo ni andu kana nigetha matambũrĩke Mwathani Ngai tuheo goci na muthenya ũrĩa ũngĩ turarorire uhoro how we do serve God. Do we serve God because we need something in return? Can we serve God because that is our passion? Tunarudisha thine wizo. Mwathani Ngai tuheo goci na nikio ameraga ati hindi mareka maundu kana hindi iria mareka ciiko njega ri matigekage mbere ya andu nigetha monagwo ni ati nigetha matikoneke undu wothe amarutaga nigetha ati undu uria wothe ureka ri mundu rofati gukorwo akimenya tari hindi turahoya ri muzo the time ati andu ingi mamenyaga ati kana ni nguhoyaga ti andu ni tondu Jesu Kristo ni ameraga maundu maria mareka inde mareka ciiko njega ona hindi ria mareka maundu matha matigekage mbere ya andu na ni tondu hari fast ni njui ni tuguthoma mandiko ma Ngai he handu maugaga atiriri ati tuhoyage tu hitho-ini ni tondu Ngai ura wonaga hitho-ini He's going to reward us openly. Mwathani Ngai tuheo goci na mandiko ma Ngai magathi na mbere magatwira atiriri nigetha monagwo nio nigukorwo mweka uguo mutiri na ngatho mukona hari ithe wanyu we iguru ati hindi iria tweka maundu nigetha tuonwo ni andu nigetha tutambũrwo ni andu nigetha tumenyekane ni andu maundu macio mothe marikorwo me matuhu ni tondu matiri na ngatho hari Ngai witu uria watumbire Mwathani Ngai tuheo goci Ngai arondeithia na guteithie ni tondu mahinda maingi ni wanekora kana ugakora mundu ni turekora tugika maundu ma nigetha tutambũrĩkane kana nigetha tumenyekane no maundu macio matire na ngatho Ngai arotuteithia gukorwo tugika maundu maria marikorwo na ngatho mbere ya ithe witu Mwathani Ngai tuheo goci na thiini wa muhari wa kerĩ mandiko ma Ngai magatwira atiriri ni undu ucio ri ni undu ucio riria ugwika ciiko ciatha tiga kuhuhithia coro mbere yaku o ta uria hinga ciikaga thunagogi-ini Mwathani Ngai tuheo goci ati hindi iria ugwika ciiko ciatha tiga kuhuhithia coro mbere yaku Mwathani Ngai tuheo goci hindi iria ugwika maundu matha kana hindi iria waiguira mundu tha wamuteithia na undu muna kana wamuteithia na njira
ina neri engi mwathani Ngai tuhe ugoci ndwikaga maundu macio nigetha thiukiraga andu ati niwona gakuo kare kenangania tiga ni ndiramuheire ndangiri na gakuo ta kau ku ni iyo ni njira imwe ya kuhua coro ati ni mwana wa ng'ani na mwana ari thukuru ri tiga ni ndirekirio ndu cio ri ndangiri thukuru mwathani Ngai tuhe ugoci tureno hindi ria tureka ciiko ciatha tutige kuhuhithia coro ati hindi ria weka mundu kaundu gatiganite tiga gutinda ukimenyithia mundu ucio ngi mwathani Ngai tuhe ugoci na andu aingi manekora hatikaini ino mundu ni aguteithirie na litoro ni wafatarite no ukona ati undu ucio mwari inyueri no wamenyeka ni itura igimi wamenyeka ni bururi mugima wamenyeka ni thi yothe mwathani Ngai tuhe ugoci na mundu ucio ni utumaga mundu ria wateithio kana mundu ria weko giko giatha wahuhithia so utumaga mundu ria acoke the muno kana ugatuma mundu ria ehuthie ona kwi angi monaga ta gutari nginya Ngai matini mwathani Ngai tuhe ugoci ni tondu we weka giko giatha nigetha umenyekane kana nigetha utambulike na undu ucio watuika wa guthukiria mundu ria ungi muturire mwathani Ngai tuhe ugoci Ngai arotuteithia na mariko ma Ngai magathi na mbere magatwira atiriri ona njira-ini nigetha ikumagio ni andu ati maundu maria mekagwo mathunagogi-ini kana na njira-ini mwathani Ngai tuhe ugoci ni macio makuhuhithia coro mbere yaku nigetha utambulike nigetha umenyekane mwathani Ngai tuhe ugoci na mariko magathi na mbere magatwira atiriri ngumwira atiri nama ati ni ikirikitie ni ireketie kugwata mushara wacio andu aria mekaga maundu macio ri macio matiri na kiguni mbere ya maitho ma Ngai no ni mareketie kwamukira mushara wamo mwathani Ngai tuhe ugoci uguo hindi ria ureka undu mwega kwina mushara wa undu ucio mwega ureka na hindi ria ureka undu moru kwina mushara wa undu ucio moru ureka mwathani Ngai tuhe ugoci na hari undu mwe njiraga andu ngamera ati kiria wahanda muthenya wa umuthi niki ukagetha muthenya wa rucio wahanda undu mwega muthenya wa umuthi rucio ukahanda undu mwega no wahanda undu moru muthenya wa umuthi rucio undu ucio no ukagetha reke itumenyerere ni tondu na maundu maingi turagira muthenya wa umuthi kana maru ni mangi turi thiini wamo ni maciaro ma maundu twekire kana ni result ya maundu twekire mwathani Ngai tuhe ugoci Ngai arotuteithia maundu maria mothe tureka twike ni tondu wa Ngai no ti tondu wagetha tumenyekane ti tondu wagetha tugie ngumo kana tugie igweta mwathani Ngai aitwa nenehe na mariko ma Ngai magathi na mbere magatira atiriri nowe riria ugwika ciiko ciatha ndukamenyithie ona guoko gwaku kwa umotho uria guoko gwaku kwa urio gugwika mwathani Ngai tuhe ugoci mundu akoragwo na moko meri kwina guoko kwa urio na kwa umotho na necessarily hakeri horo wa guoko kwa urio na kwa umotho ni mundu uria mukuhaniririe nake muno kana mundu uria wi hakuhi nake muno ati hindi ria weka giko giki giatha to nginya umenyithie nginya mundu ucio muikaranitie nake to nginya umenyithie andu a itura riaku to nginya umenyithie mamu wanyu to nginya umenyithie baba wanyu mwathani Ngai tuhe ugoci uguo nduka undu ucio reka tiga kwenda mundu ucio ngimuriganitie kana mundu ucio ngi wi hakuhi amenye maundu maria ureka mwathani Ngai tuhe ugoci na wona tweka uguo undu ucio wina mushara waguo mariko ma Ngai magathi na mbere magatwira atiriri nigetha ciiko ciaku ciatha ituike cia hitho-ini na thoguo uria wonaga hitho-ini ni agukuhe ngatho ati nigetha ciiko ciaku cia hitho-ini uguo undu ucio ureka nigetha na weka ndukamenyekane Ngai witu uria wonaga hitho-ini mwathani Ngai tuhe ugoci hitho-ini ni agukuhe ngatho ati niwe gukuhe ki ngatho na gutiri kindu kia bata ta hindi ria Ngai arakuhe ngatho ciake ati mundu ucio ni kondomona na ni ngumwikira ndomona kana ni ngumurathima na ngiriri ni tondu wa wega ucio kamwathani Ngai tuhe ugoci uguo hindi ria weka undu mwega kana hindi ria weka giko giki giatha kiria mandiko matwira utagutinda ukihuha coro mbere yaku kwina igai riria ukugaya kuma kuri ithe witu uri iguru ti kuma kuri mundu wa muhuro wa riua ti kuma kuri andu aria muikaranagia nao ona ti kuma kuri aciari aku kana andu anyu no gikuma kuri Ngai witu kana kuri ithe witu uria uri iguru uria wonaga maundu maria mekagirwo hitho-ini niwe ugucoka agukuhe na ngatho mwathani Ngai tuhe ugoci na mariko ma Ngai magathi na mbere magatwira atiri thiini wa muhari wa ithano na hindi ria mukuhoya mutigatuike ta hinga
ati hindiria mukuhoya mutigatuike ta hinga. Na kiugo giki kia hinga kana horo uyu wa gukorwo mundu ari hinga ni maundu twona igwo muno ukaigwa mundu akiro ena roho wa hinga thiini wake. Mwathani Ngai tuheo cikuli mundu hoyaga anireire nigetha amenyekane ni arahoya. No Jesu Kristo amerire ati na hindiria mukuhoya mutige kuhoya ta hinga ni undu ki tondu cio ni ciendaga kuhoya irugamite thunagogi-ini na magongona-ini na magomano-ini ma njira nigetha cionagwo ni andu. Ati hinga cirugamaga mathunagogi-ini kana neke tutue kuhuthira thunagogi kana thunagogi nguci ni ta kanitha muthenya wa umuthi ni tungimita kanitha muthenya wa umuthi kana magomano-ini ma njira. Wana na magomano-ini ma njira ti kuna andu marauma mwena uyu na angi marauma mwena uyu na hihi angi marauma mwena uyu no he haria ciukaga cigacemaniria. Uguo andu othe na marethi direction o yothe hau ni taho macamanirio. Mwathani Ngai tuheo goci. Na hinga ici ciahena ciaragio ni Jesu Kristo mathiaga kuhoya mathunagogi-ini marugamite nigetha andu aria marahituka kana aria maroka thiini wa nyumba ya Ngai kana aria maroka kigongona-ini nigetha mamenyeke ni marahoya kana magomano-ini maya ma njira nigetha mamenyekane ati ni marahoya. Mwathani Ngai tuheo goci. No Jesu Kristo akimaruta ndamerire mekage uguo no amerire mekage atia nigetha magomano-ini ma njira nigetha cionagwo ni andu. Ngumwira atiri nama ati ni irikitie kugwata mucara wacio. Wira ucio mareka wa kwionania, wira ucio mareka wa kugia na igweta, wira ucio mareka nigetha magie ngumo wina mucara wagu. Undu uria wothe ureka muthenya wa umuthi ngwirire undu ucio wina mucara waguo na uri mwega kana uri muru wina mucara. Na maandiko ma Ngai ni matwira wega muno ati maundu macio mekaga mena mucara. Na maandiko ma Ngai magathi magatwira atiriri na hindi iria mukuhoya hindi iria ukuhoya tonya nyumba yaku thiini na warikia gwitiriria uhoe thoguo uria wi hitho-ini nake thoguo uria wonaga hitho-ini ni agukuhe ngatho. Mwathani Ngai tuheo goci. Ati na hindi iria ukuhoya utonye nyumba yaku na thiini no hinge murango ati undu ucio ureka ona mundu ucio ngindangimenya uria ureka. Mwathani Ngai tuheo goci. Kwi andu angi mahoyaga maniriire muno ati ituregi mini ndaramenya ithaa ria ng'ania ria kuhoya gutire kindu kiuru ta hindi ria mandu mamenya mathaa maku ma kuhoya ni tondu okogi kindu Saitani ahuranaga nakio ni mahoya. Na angikorwo oyaga na njira iyo Ngai aroguteithia nigetha ukorwo ukihoya na njira ya uhoreru kana njira itari ya kwiyanika nigetha ndukatakwo ni mucukani. Tondu mundu ngimenya mathaa maku ma kuhoya ta riu a Kristiano ni kuri mathaa maria tukoragwo tukihoya na mathaa macio tukoragwo tukihoya ni mabati gukorwo mundu ekiafu muno ni tondu wahota gukorwo maybe hoyaga thaa 5 cia utuku no mundu ng'ania akamenya mundu cio hoyaga thaa 5 cia utuku nake ni akunjitikia thaa 4 kindu kuria gukorwo ngimwika ati ithaa riu rigikinya ona ugondereire witoro uraigua minoga ona ndungihota kuhoya. Mwathani Ngai tuheo goci. Ngai arotuteithia twimenyerere kana tukorwo turi very careful hindi ria tukuhoya. Maandiko ma Ngai magathi na mbere magatwira atiriri ati nake thoguo uria wonaga hitho-ini niagukuhe ngatho. Maundu macio reka hitho-ini maria tarenda kumenyakithania andu Ngai niagukuhe ngatho. Na maandiko ma Ngai magathi makana mbere magatwira atiriri na ningi mukihoya ri tigai kuhuhutaga ta uria andu aria anduriri mekaga ni gukorwo o mecira megeragiriria ati ni mekuigua ni andu ni undu wa kuraihia uhoro wao muno. Mwathani Ngai tuheo goci. Uhoro wa kuraihia mahoya gakorwo ni matuhu uraria. Mwathani Ngai tuheo goci. Let the prayer be discreet. Rikorwo riri ihoya riega to nginya rikorwo riri iraihu no uke mbere ya Ngai na few words na akorwo akigwa mahoya maku. Ni tondu maandiko ma Ngai ha muhari wa oyo gitwira kire maandiko marauga mathite na mbere magatwira atiriri no inyuire tigai gutwika tao ni gukorwo itha wanyu ni oi maundu maria mufatairie mutamutana muhoya
ningĩ ũndũ ũcio rĩ inyuĩ hoyagai mwathani Ngai tũheo goci Jesu Kristo akĩmonia njĩra ya kũhoya kana Jesu Kristo akimaruta kuhoya na nikio ngurire prayer are important ni tondu Jesu Kristo ni amenyete ati mahinda ma thutha-ini ni magakorwo makibatara gukorwo makihoya kana ni mabati gukorwo makihoya nigetha meyamonanie na maundu matiganite na maundu macio mothe ri ni tugukorwo tukirora reke tumbe tuikirie ro hanini na tugicokereria ni tuguga kurora ihoya riri Jesu Kristo arutire arutu wake reke tuikirie ro hanini. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Nitwainire tukihoya tumura kanwa gaku wanĩrĩire no wage kindu kingi ungiuga rucini ruru mwira ni wega ni kuri aingi makuite na corona but we are still alive. What a privilege and honor, Jehovah Lord. Hallelujah, mighty Father. Twagucokeria ngatho ni kuri aingi makuite ni mirimu itiganite matire ho no twi muoyo na tukiunaga magongona masaitani. Kayada iria atiriri nyabe jeherie kigongona kiogono uraguri thiini wa kigongona-ini giki. Yes, tondu ni kuri andu mehaha matumitwo nigetha mathatie mwathani arogocwo andu aria othe matumitwo kuma kusimu thiini wa ritwa ria Jesu. Ugai ameni, ugai ameni. Twathiũrũrũka rita rĩa mbere twoigaga wothe nĩ mũthiru woi wa mĩhianano nĩ mũthiru nĩ mũthiru nĩ mũthiru. Ugai ameni, semeni amen. Ugai nĩ mũthiru, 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 ugai nĩ mũthiru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na toria ibuku ria Ngai riugaga thiini wa Koherethu 3:1 atiriri oundu ni uri ihinda riaguo na oundu o wothe wikagwo guku thi ni uri mahinda maguo na riu ni ihinda ria gugwitira mahoya maitu ma o mweri maria magakorwo kanitha-ini wa Theophilus Church Jatha-ini mwena wa Gomongo tariki 5 mweri wa kanana. Ndahitha thuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi thakame-ini ya Jesu Kristo aria turi nao Theophilus TV aria turi nao mwena-ini wa online ona aria turi nao kigongona-ini gia Theophilus Church itura ria Jatha-ini. Ndamahitha guoko-ini gwaku Ngai ngiregana na mahinya na maroho mothe ma kwirihiria. Tugitongorio ni Bishop John Githire. Ndona hau uri uikarite tarora giti kiu uikarire takire giti giki tathikiriria we njikarire ni ukaruta uira uge na nie ndaikarirwo ni mundu uyu wa Ngai akiamukira kirathimo kiu no gikuruta uira giki giti ni gikuruta uira gigikurutira uira we mwathani arogocwo. Na Reverend Rachel Wakuria riria wanona thu citwerekeire ikwenda gututamburanga na undu wa kiugo hinya wa kiugo giaku ati gwetukira muraramo waku niwe wanararamira thu citu niwe wanagiria citweke uru niwe wanacihurunja ugacihurunjira njira mugwanja ciukite na njira imwe itukirire niwe wanacihurunja na njira mugwanja. Ririkana ni ihinda ria kuhoya tugakorwo nario kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jatha-ini tariki 5 mweri wa kanana. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai.
gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani niwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga
erire niambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. tungihota gukorwo tukiranĩria na Ngai no tũranĩrie nake na njĩra ya mahoya, na nikio muthenya wa ũmũthĩ turarĩrĩria uhoro wa mahoya, kana nikio Jesu Kristo arutaga arutwo ake uhoro wa mahoya nigetha makoragwo makiaranĩria na Ngai. Nĩ tondũ nĩ amenyaga kwĩna ihinda rĩgũka rĩrĩa itagakorwo ndĩ hamwe na arutwo yakwa, no nĩ magakorwo makiaragia na ithe witũ Mwathani Ngai tuoya ũgooci. Na nĩ tũgĩthiĩ break nĩ ngũrire nĩ tũgũcokia tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 6 na tũtigĩrĩire mũhari wa 8 na nĩguo tũgũthiĩ na tũitũre kũingĩra mũhari wa 9 ũrĩa Jesu Kristo arutire arutwo ake gũkorwo makihoya. Ũguo nĩ harĩ bata mũnene mũno gũkorwo ũkihoya, nĩ harĩ bata mũnene mũno mũndũ wothe gũkorwo agĩthondeka mũtũrĩre wake as a prayer life, kana gũtũra mũtũrĩre wa mahoya. Nĩ tondũ mahoya nĩ na maũndũ maingĩ mũno mekaga. Mahoya nĩ matũkĩragia ikĩro nyingĩ, na mahoya nĩ matwamũranagia na maũru mothe ma mũcukani. Mwathani Ngai tũheo ũgooci, na akĩmera ũũ nĩguo mũrĩhoyaga, nĩ tondũ amarutaga nĩgetha matigage kũhoya ta hinga, kana nĩgetha matigakorwo makihoya ta andũ acio aragĩrĩria ũhoro wa thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Mathayo. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Na thĩinĩ wa mũhari wa 9 maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio rĩ inyuĩ hoyagai ũũ: Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũrĩa igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtũrekere mathirĩ maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũrekagĩra arĩa marĩ na mathirĩ maitũ, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Harĩa mbere nĩ tuonire akĩra arutwo ake ti ũhoro wa gũthiaga mbere ya Ngai na matũhũhũ kana gũkorwo ũkĩraihia, no amaheire direction ya mahoya makuhĩ mũno, na marĩ tondũ ithe witũ ũrĩ igũrũ. Hĩndĩ ĩrĩa ũraria ũhoro wa ithe witũ ũrĩ igũrũ, mũndũ wothe nĩ aramenya atĩ ũrarĩria ũhoro wa Ngai ũrĩa wĩ matu-inĩ, ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Yani you recognize God's sovereignty, atĩ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũhoro wa gũkorwo ũgĩteithia rĩtwa rĩa Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Wa mbere nĩ kwamba kũ recognize God's sovereignty, tena agacoka gũteithia rĩtwa rĩake itheru. Na maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩ ũthamaki waku ũũke. Ũthamaki wa Ngai ndũkoragwo gũkũ thĩ, no ũkoragwo matu-inĩ. No hĩndĩ ĩrĩa twahoya nĩ kũreharehe tũrehagaraga ũthamaki ũcio wa Ngai hakuhĩ na ithuĩ, kana nĩ kũwĩtia tũwĩtagia kuma matu-inĩ nĩgetha ũũke. Ati o ũrĩa wendete we, nĩ tondũ o ũrĩa Ngai we mwene endete wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Ati Ngai ũndũ ũrĩa endete wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo, ati endete maũndũ marĩa mekagwo gũkũ thĩ makorwo ta marĩa mekagwo kũrĩa igũrũ. Tuhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana. Na maandĩko ma Ngai nĩ matwĩraga wega mũno ũhoro wa kwa gwĩtanga nĩ ũndũ wa mũthenya wa rũciũ, nĩ tondũ wa meri tũrahoya mũthenya wa ũmũthĩ tuheo irio cia gũtũigana mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ mũthenya wa rũciũ wĩna Ngai, mũthenya wa rũciũ wĩna mwene, na wona wa mwĩhoka na waikara ta kwenda gwake gũtirĩ ũndũ ũkaga. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Na ũndũ ũcio ũngĩ naguo amarutire akĩmera, na ũtũrekere mathirĩ maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũrekagĩra arĩa marĩ na mathirĩ maitũ. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Okorwo kwĩ mũraini ũkoragwo ũkĩhinyĩrĩria, kana okorwo kwĩna mũraini ũmakagia mũno, nĩ mũhari ũyũ wa 12.
haha handikirwo uhoro wa kuturekera mathiri kuna Biblia na utuohere mawehia maito o ta urithi tuohagira aria matwihagia mwathani Ngai tuohe ugoci na it is so unfortunate ati ni gukora mu Kristiano akigutha githuria kiuga ati nie ndikohera mundu ngania ni no ni ajikire undu muna no ni aturagia maru akira Ngai ati na undekere mehia makwa o ta uria ndekagira aria majiheirie na ngikoro ndurekagira ri why do you have to go to God umwire akurekere mehia maku mwathani Ngai tuohe ugoci for you to be forgiven no nginya nawe wiki atia ukoro ukiohanira no undu uria ndu ingi maire na nikio rimwe turakora ni turanyihanyihirwo kana tukonaga Ngai taraihaniriirie muno na ithuĩ no ni tondu wakwa tutirekanagira mehia no ni tuthiaga mbere yake na Jesu Kristo ni amarutire kimera ati muhoyage o tuohere mehia maitu o ta uria ithuĩ na ithuĩ tuohagira aria matwihagia na ngikoro nduohanagira ri that means you are not forgiven mehia maku ti marekere mwathani Ngai tuohe ugoci ono ngitura guku thi ugaga Jesu ni mwathani mehia maku ti marekere tura ngikoro ndurekagira hari angi you are not forgiven ni mandiko maratwira tutuohere mehia maitu o ta uria ithuĩ tuohagira aria matwihitie musetaimu ati ni hoya andu mahoyaga muno no matire no ndocio wakuohanira thiini wao Ngai arotuteithia na rimwe nikio turimo ni tukinyaga handu kaigua kwina mahoya matakoragwo me answered na nikigitumaga mahoya mage gukorwo magicokio mwathani Ngai tuohe ugoci na njira imwe ya kugiria mahoya makoma magicokio kana irehaga hindrance to prayers ni hindi iria mundu aga roho wa urekeri thiini wake akorwo mundu cio ni orituhitie ngoro ati ni tondu mundu muna ni amwikirie undu utiganite ni agatura arituhitie ngoro onake turugire ngoro citu ni roho mutheru wa Ngai aikaraga na hindi iria wakorwo ukuwe urituhitie ngoro yaku kana ugakorwo ukuwite mundu ati ni agwikirie undu na ni waregire gukorwo ukimurekera undu ucio roho mutheru wa Ngai akaga handu ha guikara thiini waku kana na mahoya maria urahoya makagukorwo magikinyanira ni tondu ni wagite roho wa wohaniri thiini waku mwathani Ngai tuohe ugoci Ngai arotuteithia tuhatuhotage kuohera andu aria angi uri atuhagira onake Nituru na ithuĩ yes ni tuhetagia na mandiko ni matwiraga wega muno that no one who is perfect no ni tuthiaga mbere ya Ngai tukamwira aturekere na akahiuha guturekera mwathani Ngai tuohe ugoci na hĩndĩ amarutaga uhoro wa ihoya rĩrĩ this is a normal prayer no ni kuri ihoya rĩngĩ narĩo gwetha turore about praying and fasting uhoro wa ihoya rĩrĩa rĩa kwĩhinga kuria irio ona kunyua mwathani Ngai tuohe ugoci Lili ihoya ria mbere ria twamba kurora the normal prayer ni ihoya ria wokira rucini ria ati no mwaka we wokira rucini wambe utiri maruira mwathani ni thengio ni tondu wa kuraria na kunjarahura bra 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 mundu ni akiuria hoyaga mwathani Ngai tuohe ugoci no ni kuri ihoya ringi twihingaga kuria irio na tukehinga ona kunyua nigetha twaranirie na Ngai witu na tukihoya tukirora horo wa ihoya riri ria fasting kana ria kuhinga kuria irio na kunyua lina maundu matiganite ni tondu ihoya riri ria fasting ni mithemba itatu mwathani Ngai tuohe ugoci ni hari kindu twitaga dry fasting na before tugite thini wa maundu macio mothe ma dry fasting wet fasting and partial fasting tobe tuyuria tiriri kuegwa fasting ni ki kana tungimeta ki na hĩndĩ ndĩreciragia horo wa kindu gĩgwĩtwo fasting ni horo wa kwĩima kuria irio na kunyua no waime kindu o giothe not just uhuruke ati wage kuria na wage kunyua and yet you are not praying that is not fasting but fasting ni haria wĩimaga you abstain kwĩhinga kuria irio na kunyua nigetha waranirie na Ngai you create a good relationship with God mwathani Ngai tuohe ugoci mahali muthenya turarorire uhoro wa ibuku ria Nehemaya na hĩndĩ ĩrĩa Nehemaya akinyirwo nĩ ndũmĩrĩri akirwo uhoro wa itũra ria Jerusalem na andũ arĩa akũu ũrĩa magereire maruo kana manyarirĩkĩte nĩ ahinyĩrĩrĩkĩire ngoro yake na maandĩko magĩtwĩra wega mũno atĩ akĩhinga kuria irio ona kunyua nĩ ũndũ wa Jerusalem for God to restore the city of Jerusalem mwathani Ngai tuohe ugoci nĩ tondũ rĩa itũra ria Ngai na nĩ makoretwo magĩte good relationship
with their God. Na Nehemiah ahoyaga Ngai nigetha a restore that relationship back to God. Na ithuĩ tuhigaga kuria na kunyua nigetha we create a good relationship na Ngai kana kuria tumite njira-inĩ cia Ngai nigetha tukorwo tukigia na unyitanĩri mwega. Mwathani Ngai tuheo goci. Ũguo ihoya rĩrĩ narĩo rĩa fasting nĩ ihoya rĩega na nĩ rĩa bata, na Ngai arogũteithia angĩkorwo ndũ hotaga kwĩhinga. Ngai arogũteithia na kũhe hinya wa gũkorwo ũkĩhoya ihoya rĩrĩ rĩa fasting. Mwathani Ngai tuheo goci nĩ tondũ nĩ rĩrĩ hinya warĩo na rĩrĩ wĩra mwega rĩrutaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Ũguo thĩinĩ wa mũtũrĩre tũgĩtũra mũtũrĩre wa mahoya, ti just the normal prayers but nĩ mahoya praying and fasting. Mwathani Ngai tuheo goci. Nĩngenaga mũno nĩ ũndũ wa Jesu Kristo nĩ tondũ harĩ hĩndĩ mũthuri atwarire arutwo a Jesu Kristo mwana watũrĩte arĩ demon possessed kana kwĩna ngoma yokaga ĩkamũingĩra ĩkamũng'ang'atharia ĩkamũgũithia thĩ akerigwo. Mwathani Ngai tuheo goci. Na arutwo Jesu Kristo rĩrĩa mageririe kũhoera mwana ũcio ngoma ĩrĩa kĩaga kuma. Mwathani Ngai tuheo goci. Na hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo okire mũthuri ndamwĩrire atĩ arutwo aya aku ndĩmareheire mwana ũyũ wakwa no matinahota. Mwathani Ngai tuheo goci. Nĩ nake Jesu Kristo akĩhoera mwana ũcio. Rĩrĩa mathire keheri-inĩ rĩ arutwo ake makĩmũũria atĩrĩrĩ, Jesu Kristo ũhotire gwĩka ũndũ ũcio atĩa? Nake Jesu Kristo akĩmwĩra maũndũ mangĩ matingĩhoteka just na mahoya ma kawaida, no nĩ nginya wĩhinge kũrĩa irio na kũnyua. Ona ithuĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ kwĩna maũndũ matarĩ cenjia, kwĩna maũndũ matarĩ kĩka, not unless tũgĩe na ihoya rĩrĩ rĩa kwĩima nĩ ũndũ wa Ngai. Mwathani Ngai tuheo goci. Hĩndĩ ĩrĩa ũreima kũrĩa na kũnyua, you deny the flesh, maũndũ ma nda. Tondũ rĩmwe nda ĩkoragwo ĩ kĩndũ, I don't know how I can explain about the stomach. No nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩkunagĩrĩria ũhoro atĩ nĩ kũhũta ũrahũta, na we ũkaga gwathĩkĩra mũndũ waku wa na thĩinĩ, ũgathĩkĩra kĩmwĩrĩ gĩkĩ, nake mũndũ wa na thĩinĩ agathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka, wa na nja agathiĩ na mbere na kũgĩa na hinya. No hĩndĩ ĩrĩa ũragĩa na ihinda rĩrĩ rĩa kwĩima nĩgetha ũhoe, nĩgetha waranĩrie na Ngai, wĩkĩraga mũndũ waku wa na thĩinĩ hinya na agakorwo arĩ very strong. Mwathani Ngai tuheo goci. Na kĩrĩa tũrabatara mũthenya wa ũmũthĩ ti mwĩrĩ ũyũ witũ wa nanja kũwĩkĩra hinya nĩgetha wonekane kana nĩgetha ũgĩe na riri, no mũndũ witũ wa na thĩinĩ nĩwe tũrabatara gwĩkĩra hinya, nĩwe tũrabatara akorwo na hinya mũingĩ, nĩ tondũ na nĩ na njĩra ya kũhoya na kũhinga kũrĩa na kũnyua. Mwathani Ngai tuheo goci. Reke twambe twĩkĩrie itharo hanini na tũgĩcokereria nĩ tũkũrora these types of praying and fasting, no how we can go about it nigetha tukorwo tũgĩtũra mũtũrĩre wa mahoya. Reke twĩkĩrie. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Watinda atĩa kũrĩa watinda nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani. Gũkinyia hwaĩ-inĩ wĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Yũgocithagia Ngai na kĩweti. Nyitanagĩra na Bishop John Gĩthire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu. gũkũruta Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. Nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano, thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jehovah do hotawo yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, munene waita niwe ndehokera.
negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita newe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wabara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana mburu ibara nduira mbareno njira imwe ugasihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera sihora igasikimanero nedumanene munene waita niwe ndehokera
nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika oya ika imũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ gĩatũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ mũndũ akeyo ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka mwago wanenea andũ moige thĩ gwĩ thayũ menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ Ngai we oigire itherũ nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika oya ika imũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire Yesu mwega na mũtugi mũiguaga na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta rĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage Theophilus T. Rwega mũno rwa mũndũ gwĩtwo NND Gĩthuka mwathani Ngai tũheo ũgoci tũrĩ thĩinĩ wa mahoya na tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo na wea utakombanĩrĩrie na ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 6
na turarora uria Jesu Kristo arutaga aruto wake uhoro wa kuhoya na tuona Jesu Kristo ni marutire uhoro wa ihoya riri ithe witu riria tuhoyaga nginyanagia o muthi na tukirora undu uyu tunde this is a normal prayer no ni kuri ihoya ringi tugaga ria kwihinga kuria na kunywa na ndakorwo ngikwira kwihinga kuria na kunywa ni haria wiimaga ukaima kimwiri gikia na iguru ugakiima gikeno giakio nigetha uhunie mundu waku na thiini mwathani Ngai tuheo goci mwiri uyu nduri asante ni tondu wakinyire kwaguo uyu na no wende uturie riega nigetha murano na Ngai waku mwathani Ngai tuheo goci no ni wega kuima kana kuima kimwiri uyu wa na iguru nigetha tuhunie mundu witu wa na thiini na ndakorwo ngikwira uhoro wa ihoya ria kwihinga na thiini wa ibuku ria Mathayo 10 na mugwanja muhali wa 21 Matthew 17 na muhali wa 21 one Jesu Kristo walagiria aruto wake guonia the importance ya ukoro mundu akihinga kana ihoya ria kwihinga fata walio thini wa ibuku ria Mathayo 17 na muhali wa 21 Nake twambiriria haha iguru ni mahinda maria Jesu Kristo kana hali na kana gakoretwo gagithumburwo ni daimono ya muthemba yakagũithagia thĩ no Jesu Kristo arutwo ake magikinya handu makiremwo ni kuingata ngoma iyo no nake Jesu Kristo hindi ria okire arutwo ake magĩũka kũrĩ makĩmũria atĩrĩrĩ reke tũthome kũmberia haha iguru na makinya harĩa kĩrĩndĩ kĩarĩ mũndũ ũmwe agĩũka kũrĩ we akĩmũturĩria ndu akĩmwĩra atĩrĩ Mwathani igwĩra mũrũ wakwa tha nĩ ũndũ ena mũrimũ wa kũng'ira na nĩanyagitĩkaga mũno tondũ kaingĩ nĩagũaga mwaki-inĩ ona kaingĩ maĩ-inĩ na ndĩramũrehire kũrĩ arutwo aku nao mararemwo nĩ kũmũhonia nake Jesu Kristo agĩcoka akiuga atĩrĩ rũciaro rũrũ rũtetĩkĩtie na rũtũrĩku ngũtũũra na inyuĩ nginya hĩndĩ ona ngũtũũra ndĩmũkiragĩrĩria nginya hĩndĩ mũrehei haha harĩ niĩ Mwathani Ngai tuheo goci Jesu Kristo ni arutĩte arutwo ake uhoro uyu wa kuhana tuna thĩinĩ wa Mathayo 6 Jesu Kristo akiruta arutwo ake uhoro wa kuhoya no hĩndĩ ĩrĩa mareheirwo mwana uyu wa ng'irang'irĩkaga kana mwana uyu wagũaga na nuona yale a sudden situation tondu undu uyu ngiamũkinyĩrĩire mwana uyu atuĩkaga wa kũgĩa mwaki-inĩ na kũgwa mwaki-inĩ ni ũgwatĩte hangĩkorwo hatarĩ na mũndũ hakuhĩ ni ũkũhĩa kakagwa maĩ-inĩ hatingĩkorwo hatarĩ na mũndũ hakuhĩ ũgwĩte maĩ-inĩ ni ũgwĩka atĩ ni ũgũkua Mwathani Ngai tuheo goci no hĩndĩ ĩrĩa mwana uyu arehirwo kũrĩ arutwo a Jesu Kristo makiremwo ni gũkorwo makimũhonia Mwathani Ngai tuheo goci nake Jesu Kristo niguo amũragia ngũtũũra na inyuĩ nginya rĩ Mwathani Ngai tuheo goci ona ithuĩ nĩtũrutĩtwo ũhoro wa gũkorwo tũkĩhoya no agũtũũra na ithuĩ nginya rĩ ithuĩ andũ aya a rũciaro rũremu na nĩkĩo na maũndũ maingĩ magĩũka magatũgĩtĩra hinya nĩkĩo na maũndũ maingĩ makĩonekana nĩ tondũ mwena-inĩ wa ihoya nĩtũhoererekeire kana nĩtwagĩte hinya wa ihoya kana nĩtwagĩte kũiga mĩtũrĩre itũ na thĩinĩ-inĩ wa ihoya Mwathani Ngai tuheo goci na maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ mũrehei haha harĩ niĩ nake Jesu agĩkania ndaimono nayo ĩkĩmuma na kahĩ kau gakĩhona gwata o thayũ hĩndĩ ĩyo arutwo magĩũka kũrĩ Jesu magĩũka kũrĩ Jesu keheri-inĩ makĩmũria atĩrĩ tũraremirwo nĩ kũmĩingata nĩkĩ Mwathani Ngai tuheo goci ona matiagĩte gũkorwo matiataũkĩtwo nĩkĩ gĩatũmĩte maremwo nĩ kũingata ndaimono ĩyo kana matiataũkĩtwo nĩkĩ gĩatũmĩte maremwo nĩ gũkorwo makĩhonia mwana ũcio Mwathani Ngai tuheo goci na nĩkĩo nguũrire maũndũ mangĩ matirabatara just normal prayer no nĩ tũrabatara ũhoro wa kwĩima kuria na kunywa nigetha twaranĩrie na Ngai na nigetha situation kana irima iria ciĩ mbere itũ cikorwo cigĩthenga Mwathani Ngai tuheo goci nake Jesu Kristo nake akĩmera
ni undu witikio wanyu ni munyinyi tondu ngumwira atire nama mungikorwo muri na witikio uiganaine na kahinde ga karatari mungikera kirima giki ehera haha uthie haria na no gikehera na gutire undu ukamurema no riri muthemba ucio ndumaga na njira ingi tiga o kuhoya Ngai na kwihinga kuria irio. Mwathani Ngai tuheo goci ati ngoma ya muthemba tocio ndingiuma oro uguo no nginya wape ugie na ihinda ria kuhinga kuria irio na kunywa. Mwathani Ngai tuheo goci agikorwa kiruta rutu wake ona ithu thiini wa miturire itu kwina situation turi thiini wacio kana twina maundu turi thiini wamo kana turagerera tutirafatara just normal prayers no ni turafatara gukorwo tuki extend ihoya ritu turie kuhoya no tuhingie kuria irio na kunywa kana twihime. Mwathani Ngai tuheo goci na nikio turatuona ati njira kwihinga ni kwima no nginya wiyamuranie na maundu matiganite nigetha ukorwo ukimathia uthio wa Ngai. Mwathani Ngai tuheo goci na tuona kwina mithemba itatu ya prayer ya fasting kana ujire kuna njira ithatu cia kuhinga kuria irio na kunywa. Na njira ya mbere nguurire ni itagwo dry fasting kana haria wihimaga kuria na kunywa. Mwathani Ngai tuheo goci ukeima kuria irio cia muthemba wothe no keima ona kunywa mai kana o kindu kingi giothe. Mwathani Ngai tuheo goci na igwo na rio guo ucio ngi ni wet fasting haria wihingaga kuria irio no ni utigiirwo kindu gia kunywa no ukorwo kinywa mai no ukorwo kinywa cai kana no ukorwo kinywa kindu ta juice. Mwathani Ngai tuheo goci na guo ucio ngi wa gatatu itagwo partial fasting na haha ni haria mundu partial fasting ni haria ungitua matua uge ni breakfast handu ni hahinda rina ndigukorwo ngiria breakfast no ni ndikoragwo ngihuthira lunch na supper kana no abstain kuma ni ndiriaga breakfast no ndiriaga lunch na ngaria supper. The same case no uge ni uririaga breakfast kana ni uririaga lunch no ukeima irio cia hwaini nigetha usmathie uthio wa Ngai. Mwathani Ngai tuheo goci na mahoya maya hindi ria uramahoya kana hindi urathi fasting ya njira ino especially ino ya fasting to best so hari point ya mbere ile ya fasting ya kuhinga kuria irio na kunywa. It is very dangerous ungithie thiko nyingi. Mwathani Ngai tuheo goci ile ifatie ugithie thiko nyingi ikorwo between 3 and 4 no ndugakiri hau no igwo wiimite kuria na kunywa uguo rimwe mwiri ni ukinyaga handu ugakorwo ugitie ni tondu urafatara hinya. You need a lot of energy thini wa mwiri waku uguo hindi ro rehinga the dry fasting ni ufati gukorwo wina limit ati ndungithie thiko nyingi na ni njiraga ndu horo ha gutungata na urimo kana gwika maundu mangi na urimo. Mwathani Ngai tuheo goci wana igwo mundu ehingite ino dry fasting agathie thiko 40 no akirikia ukaigwa ringi ona ni arakuira tarikitie thiko icio 40. Mwathani Ngai tuheo goci gitumi ni tondu wake you need to seek some advice na kuri andu matafati gukorwo makihinga muhingire wa dry fasting tondu gikorwo wina thina fulani kana ndagitari ni akwa advice ite I don't see it advisable gukorwo no nginya seek medical advice gikorwo no menya wina thina no kugera ihoya riri ria dry fasting kana kugera ihoya riri ria kwihinga andu ingi manahona mirimo itiganite. Ndirakuheire rugano muthenya ungi ngikura hehe ndakorirwo ndina thina wari thini wakwa no ndathi thibitari manjiraga ni ulcers no nditikirie guthimwo tondu hari kindu kimwe ndarealize it was a satanic attack. Kuna attack ingi ngoma atuikagiria nigetha turu ni hinya kana nigetha twabe guthina mbe na muturire yari attack na hindi ndarealize ngitua matua gutire thibitari gutire githimi ndirafatara gukorwo ngithimwo no ngithina ngitua matua ri guthina mbere na ihoya ria thiko ithatu na riria ndahoire ihoya riu ni ndui murimu wathirire ri wathiriria tene ati gwakekire up to date. Mwathani Ngai tuheo goci uguo ni riri hinya wario hindi ria urehinga kuria na kunywa kana ureima nigetha umathie thio wa Ngai. Kuna maundu maingi muno magukorwo magikika na tungirora horo wa wet fasting iyo no hote gukorwo ugithi thiko nyingi. Mwathani Ngai tuheo goci titere ya dry fasting tuona no cause up to death ni tondu wa kwaga energy thini wa mwiri waku na mwiri waku ni urafatara energy.
iyo na ya wet fasting ati ni uranyua no nduraria iyo ni ngi mundu no ahote gukorwo agithi thiko nyingi ni tondu na kiria mwiri ufataraga gukorwo ukifatara muno ni mai na hindire uranyua mai no korwo nduraria I think you can go up to 14 days cia ino wet fasting na iyo ya pasio kuli mahota guthi ginya 21 days agi magathi 30 days agi magathi even 40 days mwathani Ngai twaheo goci ni tondu ino hena kindu uraria ya gukorwo ugikira mwiri waku energy oguo hindi ciothe urathura njira iria ukorwo ukihinga nayo ni ufatie kurora kana ni ufatie kuba kumenya mwiri waku how far can you go ni tutigacoke guthikiriria ni tondu Saitani ni arehagirira kana uri wakorwo wifangite ukamenya ati muthenya wakora ndehingaga ni muthenya wa Thursday no tiguo ndehingaga uguo mutikanjoherie ugakora mundu ehingaga muthenya wa Thursday no rigi Thursday rucini ugokira wi munogu ukaigwa gutiri undu urenda kindu kia mbere wagu ni gukorwo kumenya that is an attack ni tugukinya handu tuthome uhoro wa those attacks iria Saitani atuikagiria kana tungimenya ati ni attack cia ngoma iria turaikiri nigetha uremwo ni kuhoya tondu guurire oko gwi kindu Saitani ahuranaga nakio ni mahoya taru tha ici twerekeire ithurano ni turabatara mahoya muno mano makiria mwathani Ngai twaheo goci no ihinda riri ni andu maikirio roho wa kugonderera taru tha ici economy maundu maingi mari iguru ugu andu mitwe yao marahura uhoro wa gukira rucini tene nigetha uthio gethe nigetha ndukage mwathani Ngai twaheo goci no ingicikoragwo ci spiritual attacks nigetha ndukaingiranie na Ngai kana ndugathaithe Ngai ni tondu thuru ihoya ni maundu maingi muno magukorwo magicenjia thiini wa muturira waku thiini wa micii itu thiini wa bururi ona thiini wa thii yothe mwathani Ngai twaheo goci uguo ni turiroga maundu macio ma attacks cia ngiria ngoma atuikagiriria nigetha turemwo ni kuhoya mwathani Ngai twaheo goci na nitwaririria horo wa the length of prayers mwathani Ngai twaheo goci ni tuona ihoya ria dry fasting ungithi thiku cigana ria wet fasting ni thiku cigana ungithi na riri ria partial fasting ungithi ginya thiku cigana mwathani Ngai twaheo goci kwina maundu maingi mari thiini wa miturire itu rimwe ni tuonaga mirimu ingi esive ni mirimu nomo kana ni ya kawaida ukaigwa mundu ena murimu wa cukari no cukari ucio ni tondu titithini mwiri wake uremetwo ni function no ni kimurimu aikirio ni Saitani nigetha gia kumucokia na thi mwathani Ngai twaheo goci riri ni ihinda riria tubatie gukorwo tugiukira tugithaitha Ngai na tukirira Ngai nigetha mathina maingi turacamania namo kana mathina maingi makoretwo mari thiini wa miturire itu matuike makuherana iyo mwathani Ngai twaheo goci uguo Jesu Kristo ni yarire arutu ake ati daimono cia muthemba ta ucio citingiuma na njira ingi no horo wa kuhoyana ni ihoya ria kuhinga kuria irio na kuhinga kunyua hinya wa ihoya riri hinya riri ni riri ihoya ni riri hinya ihoya riri na hinya wa mwanya muno tondu ndakwira ni thuru kugerera ihoya riri ria kuhinga kuria na kunyua ni ndaninirwo thina ucio wa ulcers up to date mwathani Ngai twaheo goci kuria andu aingi manahona mirimu ya cukari through praying and fasting kuna andu aingi muno makirite mikiro ngurani ni undu wa through ihoya riria kuhinga kuria na kunyua uguo ri na hinya wa mwanya muno na ri ni rifati ihoya riria a Kristiano tukiga muturire witu njira-ini ya ihoya ni tifati gukorwo tugikirira muno horo wa kuhinga kuria na kunyua nigetha miturire itu ituike ya gucenjia na ndakora ni kirona maundu maingi makihitana ni tondu andu aria mafatie gukorwo magiukira kuhoya kana aria mafatie to stand the gap ni twakomire mwathani Ngai twaheo goci Ngai arotuteithia iria ngomete na iria wi ukomete Ngai arotuteithia tutiga kwarahuka nigetha tuthaithe Ngai nigetha cenjie maundu maria mari ku muthenya wa umuthi tariu kuna maundu maingi muno mari horo wa gayism and lesbianism no gitumi niki ni twakomire mahoya-ini nake Saitani akiona kamweke ga kuingirira ciana citu cia anake ga kuingirira ciana citu cia airetu kuingirira athuri itu ona atumia itu magekora me thiini wa situation ici mwathani Ngai twaheo goci ugu ni tufirite mwena-ini wa ihoya ni turemetwo ni gukorwo tugithaitha Ngai turonire Nehemaya hindi iria aiguire horo wa Jerusalem akihinga kuria irio na kunyua na agicoka agithi mbere ya muthamaki akimuria niki gitumite atuke githithi no nduria wothe athire kurugamia mbere ya Ngai agituika wa kuhingia mwathani Ngai twaheo goci
na muthamaki akimuhe ihinda ria guthikwo nigetha agakire Ngai kigongona kana nigetha a rebuild the wall of Jerusalem. Mwathani Ngai tuheo goci. Okorwo the story of Daniel ni mundu wakoretwo ari ihoya-ine muno, na ni tuonete maundu maingi maria mekikire kugerera Daniel gukorwo ari ihoya-ine. Mwathani Ngai tuheo goci. Muthenya wa ira turarorire uhoro wa rugano rwa mundu gwitwo Daniel, ni kuhoya mahoire kana makigana ihinda ria guthaitha Ngai mari na Shadrach na Meshach na Abednego nigetha mundu uria warugaga akorwo akimetikiria gukorwo makiria o mabogatu, nake Ngai ni tondu ni mathaithite Ngai na ni marireire Ngai akimahumba riri. Mwathani Ngai tuheo goci. Uguo tiriria turaria situmaga tugie na riri, ona tikira turia kana tunyuaga gitumaga tugie na hinya. No hindi ria mundu aiga muturira wake mahoya-ini ni agiega na hinya wa mwanya muno, ni tondu ndungihota gutoria saitani utari thiini wa ihoya. Kwina maundu tari hota kuovaka utari thiini wa ihoya. No nginya ukorwo wi ihoya-ini nigetha hote gukorwo ukiuma maundu-ini mangi matiganite maria tu thiini wa muthenya wa umuthi. Mwathani Ngai tuheo goci. Ngai arotuteithia na hindi mo Jesu Kristo akira arutwo ake atiri hoyagai kaingi nigetha mutikagwe mageri-ini. Mwathani Ngai tuheo goci. Oguo hindi iria twahoya ni tukuhamuranio na mauru mothe ma mucukani, ni tondu wa mbere ni tugwikirwo the protection ati muhoyage kaingi nigetha mutigeke atia mutikagwe mageri-ini. Na thiini wa ibuku ria Mathayo 7:7 nikenaga ni tondu mandiko maya ni maturutaga na njira ya mwanya muno ati hindi ria twahoya kana mahoya maria tuhoyaga Ngai ni iguaga, and God does respond to our prayers. Mwathani Ngai tuheo goci. Mandiko ma Ngai maraturate thiini wa ibuku ria Mathayo 7:7 hoyai na ni mukuheo, mathai na ni mukuona, ringai murango na ni mukuhingurirwo. Mwathani Ngai tuheo goci ati maundu maria tukwa mirango yo ihingitwo we wekirirwo block ati ndukona wira through ihoya mirango yo ihingitwo Ngai ni akuhingura. Mwathani Ngai tuheo goci. Kiria ufataritio nikio wona wa mathia na njira ya ihoya ni ugutuika wa gukiamukira. Mwathani Ngai tuheo goci. Na kiratwo tumuhoyage nake ni agwika atia ni agutuhe na ni agutukiriria. Mwathani Ngai tuheo goci. Ngai arotuteithia na tuhinya nigetha tukorwo twi ihoya-ini ni tondu ni Ngai mwega. Na ndirona tondu mathaa makwa ni mathite reke tumbe tuikirie na tugicokereria tukorwo tugithie na mbere. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Hinyi we muthondeki we mumbi wa riumba niguo ndagutua ni uhihinyete ni uthondekete ukandura kandua Ngai ukiri ungienda. Hallelujah. Ngai witu arogocwo na kurathime na gwike maundu mega. Njitagwo Reverend Rachel Wakuria, na makiria maugo ni honokete. Jesu ni mwathani. Oka gugwitira mahoya Friday ya mweri 5 mweri wa 8 maria tumetaga our monthly prayers. Tugakorwo kuria itura ria Jethaine Gomogo Marurui. Tukunyitete ugeni na wikaribu sana muthenya ucio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 na mune mwaka uyu. Ririkana muthenya uyu munene wa Friday no hindi ya monthly prayers tugakorwo na ihinda ria guthaitha Ngai iguru rigie ithurano iria twerekeire. Ni tugathaitha Ngai iguru riakwa na iguru riaku, iguru ria njiarwa citu, tuthaithe Ngai iguru ria athuri aitu, tuthaithe Ngai iguru ria atumia aitu, tuthaithe Ngai iguru rigie aciari aitu ona ciana citu, tuthaithe Ngai iguru rigie mawira maitu,
tuthaithe Ngai ona iguru rigie matura maitu na mĩciĩ itu. Ni ugoka tondu ni Friday ya mweri 5 mweri wa 8 thĩinĩ wa monthly prayers, na ni muthenya ucio tugakorwo uri muthenya wa mathaithana. Ngai akũrathime na ugoka na murata. Ũngĩenda kũmenya harĩa Theophilus Church Njathainĩ Gomongo ĩrĩ, ni harĩa umanĩte na Nairobi town, no ũgerea Marũrũi. Wakinya Marũrũi-inĩ kĩanda kĩa Marũrũi ũgũikũrũka o hanini na ni ũkũigĩrwo handũ hetagwo Gomongo stage, ũkũigĩrwo magũrũ. Kana hihi umanĩte na Nairobi town, no woe ngari cia gũka na Kahawa West, ũke wĩigĩrwo gatagatĩ-inĩ ka Zimmerman na 44. Nĩ harĩ ndaraca ĩ hau. Wona wacukĩra hau ũgakora nduthi ci hau, woe bodaboda ĩmwe ĩrĩhagwo ciringi 50 makũrehe nginya Theophilus Church Njathainĩ Gomongo Marũrũi. Umanĩte na Thika Road, ukoimĩra harĩa stage-inĩ ya Thika, ũke nginya Roysambu, woe matatu cia gũka na Kahawa West, umĩre hau stage-inĩ ya Gomongo, woe bodaboda. Ona wona ũgĩtuĩkanĩria kĩwanja, ndũkana make nĩ kĩwanja kĩu ũgatũĩkanĩria. Wĩ karibu sana muthenya ũcio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 hĩndĩ ya monthly prayers. Nĩ tugakorwo na ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, ona ni Reverend Rachel ngakorwo ho, na ndungata iria ingĩ itungataga thĩinĩ wa Theophilus Churches, na tungatĩrĩa matungataga makanitha marĩa mangĩ arata aitũ. Na oho nĩ tugakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũkanatĩre, na mũthenya ũcio tũkaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka mũthenya wa mweri 5 Friday hĩndĩ ya monthly prayers. Rathimwo nĩ Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kwena dumanene wado saitani niedete yakugarura kalodo omereria ibonite wado sana sejita ne muine wado kwena dena monene utomereria ne kalodo kombo saitani
tondu kwina thina munene utomiririo ni ngoro huthu umiriria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene utomiririo ni ngoro huthu.
ciana ingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ anathi me igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ĩyo. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Ngai nĩ agarũranagia na nĩkĩo kũrĩa ihoya rĩrĩ rĩa kwĩhinga kũrĩa irio na kũnyua nĩ tondũ Esther marĩkanĩire mehinge na Ayahudi wenzake makĩhinga kũrĩa irio thikũ ithatũ na makĩhinga kũnyua na rĩrĩa mehingire kũrĩa irio na kũnyua Ngai akĩgarũrania Ayahudi mabangĩirwo gwĩkwo ũru Ngai akĩmahonokia. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Ona ithuĩ rĩrĩa twabangĩirwo gwĩkwo ũru rĩrĩa twiga mũtũrĩre witũ ihoya-inĩ Ngai nĩwe ũtũhonokagia. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ thĩinĩ wa maandĩko kwĩna so many verses tũngĩthoma tũigua andũ mehingire kũrĩa na kũnyua magĩthaitha Ngai nake Ngai agĩcenjia rĩciria rĩake nĩ tondũ Moridekai ũrĩa wabangĩirwo kũragwo Hamani ũrĩa wamũthugundagĩra na wamũbangagĩra maũndũ macio mothe agĩtuĩka wa kũragwo ithenya rĩrĩa Moridekai. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Ngai arotũteithia nĩ tondũ na mahinda marĩa Jona atũmirwo athiĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Nineve akeria andũ acio meri na macokerere Ngai nĩgetha Ngai augĩte nĩ akũmanina na rĩrĩa augire nĩ akũmanina andũ arĩa mũthamaki akĩheana a decree akiuga othe nginya mwana wothe wa itũũra rĩu muthuri mutumia mwanake mũirĩtu ona nyamũ mehinge kũrĩa irio na kũnyua na rĩrĩa mehingire kũrĩa irio na kũnyua Ngai agĩcenjia meciria make ecirĩtie kũmanina agĩtuĩka wa kũmahonokia. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Ona ithuĩ rĩrĩa twabangĩrwo maũndũ moru rĩrĩa tũiga mĩtũrĩre itũ na njĩra-inĩ ya mahoya na tũgathaithaga Ngai nĩokaga agatuĩka wa gũtũhonokia. Ũguo ihoya rĩrĩ nĩ rĩtuĩkaga rĩa kũhonokia andũ na nĩ rĩtũmaga Ngai acenjie mwĩcirĩrie wake wa maũndũ. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Ũrerĩtwo ndũkũrathimwo no nĩ tondũ wa kũnyiha mbere ya Ngai ũkeima nĩgetha ũmathie ũthiũ wa Ngai ũgatuĩka wa kũrathimwo. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Nĩ maita maigana tuonekirwo vikwazo nĩ thũ citũ nĩ maita maigana tuonekirwo vikwazo mbere itũ nĩ andũ aitũ. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. No tũnyihe na tũthaithe Ngai na njĩra ĩno ya mahoya ihingo ciothe ciĩkĩrirwo nĩ ngoma thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Ngai nĩ agũtuĩka wa gũcieheria nĩ tondũ nĩwe gĩkuũ kĩrĩa kĩabangĩtwo kĩa Moridekai nĩwe wagarũranire gĩtuĩka gĩgĩkorwo gĩ kĩa Naamani. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Tũtirabatara gũthikwo kana aragũri tutirabatara gwĩka maũndũ manene no nĩ gũturia maru tũthaithe Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Thaa ici ndĩraiguire andũ makiuga atĩ kwĩna hau thĩinĩ wa bũrũri atĩ nĩ tondũ nĩ ũndũ wa ihinda rĩa ithurano. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Tũtirabatara gũkorwo tũkĩĩkĩra kĩeha thĩinĩ witũ tũtirabatara gũkorwo tũkĩaga thayũ nĩ tondũ Ngai nĩ atũhete hinya na ũhoti wa gũthiaga mbere yake tũkamwĩta nake agatuĩka wa kũgarũrania maũndũ marĩa marabangwo nĩ thũ igũrũ rĩgiĩ bũrũri wa Kenya Ngai agatuĩka wa kũmagarũrania. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Ngai arotũteithia tũkorwo tũkĩiga mĩtũrĩre itũ na njĩra ya mahoya ti maũndũ manene marabatarania ti mbeca ciaku ona ti kĩndũ gĩaku gĩothe ona kana hinya waku no kĩrĩa kĩrabatarania nĩ gũthiĩ na mbere ya Ngai na njĩra ya ihoya nĩ tondũ ihoya nĩ rĩgũcenjia maũndũ maingĩ. We wĩrirwo ndũgathiĩ na mbere kana mũtũrĩre waku ndũgathiĩ na mbere Ngai ahingũre njĩra cikũha gũthiĩ na mbere nĩ tondũ nĩ Ngai. We ciana ciaku ciohirwo atĩ matikanagĩa mawĩra matikanegwo cira maũndũ mega ndũrabatara gũthiĩ kwagwo na aragũri kana gũbatara kĩbuata na biku ma gũthiĩ kũrĩa kũngĩ kĩrĩa ũrabatara nĩ kũgwa maru-inĩ no tuĩke wa gũthaitha Ngai na ahingũre njĩra. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Ngwĩrire maũndũ maingĩ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ twagĩire na ũgũta thĩinĩ-inĩ wa ihoya nĩ tondũ tũtirahoya Ngai no maandĩko ma Ngai nĩ matwĩraga nĩ maratwĩra wega mũno atĩ tũhoe na nĩ tũkũheo tũmathe na nĩ tũkuona tũringaringi na nĩ tũkũhingũrĩrwo. Mwathani Ngai tũheo ũgooci.
kiria twirireirie wona twathaitha Ngai kana twahoya Ngai ni tugutuika gukigwatira. Mwathani Ngai tuheo goci. Ni ithuĩ twagĩte gũkorwo tũgĩka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Ni ithuĩ twagĩte gũkorwo na mĩthiĩre gũthiĩ na mĩthiĩre ya njĩra ya mahoya. Nĩ tondũ mahoya nĩmo marabatarania. Mwathani Ngai tuheo goci. Ngai arotũteithia. We ũraigua nĩ ũkinyĩte mũico. Hena rwĩmbo rũigĩtwo nĩinĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Betty Bayo. Atĩ rĩrĩa thũ ciaku ciĩ mbicĩ cigĩkwarĩra nawe korwo wĩ mbicĩ mwena ũngĩ ũkorwo wĩka atĩa ũkĩaria na Ngai nĩ tondũ he is going to scatter your enemies. Wona mathi ndundu-inĩ iria mathiaga na wona wathi hoya-inĩ ndundu icio Jehova oka agatuĩka wa gũcihurunja agatũrũĩrĩra mbara. Nĩ tondũ tũrũagĩrĩra mbara nĩ tondũ na ingĩ tũticiũĩ na tũticimenyaga no Jehova nĩwe ũtũrũagĩrĩra na njĩra ĩmwe ya wona twaturia maru na twahoya Ngai. Ni turabatara mahoya muthenya wa umuthi tu mahinda ma marigĩrĩrio na no nginya twĩiguithanie na Ngai. Na harĩ ũndũ ũmwe kũroraga atĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga tũhoye kana gĩtũmi kĩnene gĩa kũhoya because there is an enemy. Tũhoyaga nĩkĩ? Because there is an enemy. Maandĩko ma Ngai maratũria just another day atĩ nake Satan nĩoka nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩngĩ okaga nĩgetha aiye onohe na orage. Nake Jesu Kristo okire nĩgetha tukagĩa na muoyo na tukagĩa na guokona. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa twaingĩra mahoya-inĩ rĩrĩa twathaitha Ngai thũ citũ nĩ kwaga ciagaga hinya kana nĩ kwaga ciagaga ũhoti wa gũtuĩka maũndũ moru. Wona matũtegera mĩtego nĩ tondũ nĩ tũthaithĩte Ngai nĩ twĩkĩrĩire rũirigo na njĩra ya ihoya. Mwathani Ngai tuheo goci. Mĩbango yao ĩgatuĩka ya backfire. Ndiyo kana wanaigua mũndũ nĩ mũkristiano no ngĩtuĩra na thĩinĩ wa mũtũrĩre wake nĩ mũndũ mũhoi mũno no nĩ etagwo mũrogi. Nĩkĩ? Nĩ tondũ arogi acio metanaga arogi most of the time nĩo makoragwo marĩ arogi no nĩ tondũ nĩ maramũbangĩra mĩbango ĩtagĩrĩire no nĩ tondũ nĩ akoretwo arĩ ihoya-inĩ kana nĩ athaithaga Ngai mũno na njĩra ya ihoya mĩbango yake ĩgatuĩka ya kũbangũka. Na nĩ tondũ nake Ngai nĩ aguragia thiri. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ ihoya-inĩ Ngai nĩ aguragia thiri. Wona ũrĩa makũbangĩte wona wathi mbere ya Ngai wona wamĩthaitha mĩbango ĩyo ĩgatuĩka ya kũbangũka. Mwathani Ngai tuheo goci. Wona magũtegera mĩtego Ngai agagũtegũrĩra. Ngai arotũteithia. Mwathani Ngai tuheo goci. Nĩ hinda wapendwa twarahuke nĩgetha tũthaithe Ngai na tũrĩrĩre Ngai nĩgetha tũcenjie maũndũ marĩa matakinyanĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩngenagĩra Ngai mũno nĩ ũndũ hena ngwatanĩro ciakoragwo kuo kana thaici nĩ cikoragwo kuo. Aciari makoragwo magĩthiĩ ciakoragwo cia macamanagia most of the time rĩngĩ kwa mũndũ kana magathiĩ kanitha-inĩ nĩ ũndũ wa njĩra ya ihoya. Na andũ acio they were so funny nĩ tondũ waigua mũciari akorwo nĩ ũrahoya ciana ciake tigũgua tiugaga atĩ tũkahoera ciana in general amataraga kuma ũrĩa mũkũrũ agathiĩ nginya wa mũico. Mwathani Ngai tuheo goci. Na ciana cia matukũ macio kana arĩa ciari ao makoragwo marĩ ngwatanĩro icio maũndũ mao nĩ magagĩra mũno nĩ tondũ nĩ mahoyagĩrwo mũno nĩgetha Ngai amamũranie na maũru mothe ma mũcukani kana maroho marĩa mothe moru mangĩikio mangĩũka kũingĩra ciana ici nĩgetha ciingĩranie na maũndũ okorwo nĩ ma ndawa cia kũrebia iria ciĩkuo matukũ maya kana maũndũ matiganĩte Ngai nĩ amamũranagia namo. Mwathani Ngai tuheo goci. No amamũranagia na maũndũ maya nĩkĩ? Nĩ tondũ aciari aya nĩ marĩ ahoi mũno. Mwathani Ngai tuheo goci. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atuĩka mũhoi kana arathaitha Ngai mũno Ngai nĩ aiguaga mahoya macio na agacokia. Mahari maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 116 Daudi augire ũhoro wa aratũtarĩria ũhoro wa ũrĩa Ngai aiguaga mahoya na ũrĩa acokagia. Ũguo hena bata we gũkorwo ũkĩhoya na nĩkĩo reke before nyambĩte kũrĩkĩrĩria hau tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi ya 116 Thaburi ya 116 mũhari wa mbere na wa kerĩ. Maandĩko magai magatwĩra atĩrĩrĩ nĩ nyenda Jehova tondũ nĩ aiguĩte mũgambo wakwa. Atĩ niĩ ndete Jehova nĩ tondũ nĩ aigua rĩrĩa akaĩra Ngai nĩ aiguaga. Mwathani Ngai tuheo goci. Ona ithuĩ rĩrĩa twakaĩra Ngai nĩ aiguaga agakĩigua ngĩmũthaitha agakĩigua ngĩmũthaitha. Atĩ ona ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twathaitha Ngai
ni atuthikagiriria na ni atuiguaga muhari wake ari mandiko magacura atiriri kuona ni anyinamiriirie guturi tondu ucio matuko makwa mothe niwe ndirithathayagia mwathani Ngai tuhe ogoci ati matuko ni tondu ni aldageire gutu gwake ngimwariria kana ngimukaira ni aranjigua na nindie na mundu kana ndire kundu kungi tiga we wiki ndithathayagia ndirakora riri ihoya ritu muthenya wa muthi ati ni tondu niguite mahoya maitu na ni atikire maundu manene turotura tumuthathaitie mwathani Ngai tuhe ogoci na nikio ndakwira ati nikio turero thini wa mweri 5 mweri wa kanana mwaka uyu nikio uhaririirio mahoya ni Bishop John Githire na Reverend Lecho wa Hakuria kanitha-ini wa Njatha-ini ni tondu ni mamenyete hitho ya gukorwo mundu ari ihoya-ini kana ya gukorwo na nikio matabanagia mahoya ma o mweri nigetha tugakorwo na ihinda ria gukorwo tugithaira Ngai mwathani Ngai tuhe ogoci ni ndirakwirire uhoro wa the waiting time ati makeima maundu mao mothe makeima maundu manene nigetha macamania haria na ndungata iria ingi cia Ngai nigetha tukorwo tugithaira Ngai mwathani Ngai tuhe ogoci it is an honor na ni ndu wa mwanya muno wa gukorwo makirutira gugakorwo na mahoya o mweri magatiganiria maundu mao oni undu wa gumathia uthio wa Ngai because when you seek the face of God it is not in vain mwathani Ngai tuhe ogoci Ngai arotuteithia gukorwo tukiaga mweke o muthenya wa gukorwo tukiraniria na Ngai wa gukorwo tugithaitha Ngai mwathani Ngai tuhe ogoci ndona mathaa makwa ni mathiite muno uguo tutingihota gukorwo tukirikia no muthenya wa rucio Ngai atuteithia ni tugathi na mbere no horo cio ihoya nigetha tunikire horo wa importance of prayers na ikiro iria itikira andu makiragio mari thini-ini wa mahoya mwathani Ngai tuhe ogoci na nikio mweri uyu mweri icio 5 ndukanacererwo reke ugakorwo wi muthenya waku wa guka kwaraniria na Ngai wa guka go seek the face of God mwathani Ngai tuhe ogoci na ona tweka uguo maundu maingi ni magucenjia na thini wa miturire itu ni tugukorwo turi andu arathime Ngai aromurathima na mweke wega tuonane muthenya wa rucio Ngai enda shalom.